Undu ria wamakirie muno ati o muti ni wahandagwo ri nie ngithie kuhanda ngero ukawacogo wina muti waku wahandaga ti wakwa ri oho ni kada kihanda ndware kuno kiri oho wa munyirwo ri akwa munyirwo ri ngoye mbanta tukuruka kai wakwa no amunyete muti bare heto kuthu muti jo ibere ko ndio enda koria kwa ngeto handa okay muti hande ngiheo muti hande karima kari hau ngihanda ndio kugeria muti iri baire ya misira kugiwe munani ina tu yorayo rataka nikeje tu wega fiyo mbere na ni mamenya ta karima ta kano kanire muti uriku uyu kuhando wa amufariti reke tu wa amufariti gikinengerwo kirwo kirana harukia ni kuhanda ngiko ngero atanya tonya muti wa amufariti hayimene riku rere ndirakugeithia murori wako wachoke kunyitoge ni thini wa tafarita mthenyo muthi nimeko wako ni tinamba ko kigacira thini wa maundu mana mothe ukoretwo gikana kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa Baria marigurato mukire muko imwe kumagia muko wa Golden Palm ni gurani muko wa mwega muno riko huruke na family yaku na arata aku wone maundu mara tukwiraga megie Golden Palm nitugucokia ngatho cia manya muno Gicunje kia 54 hari igana kia ndiramirwagira TV ya Ngugi wa Karanja MC TV matiri ma subscribe. Hino korwo wi mo wacio gicunje ni kia 54 hari igana. Can you imagine ati ona tungi subscribe ni andu 70% tungikorwo tuna andu ingi muno. Kugu aria ma subscribe te no andu gicunje kia 46 hari igana. Kwa kondu wa subscribe the TikTok follow the Facebook follow. Let us grow the following na tugacokia ngatho cia manya muno. Tukorehagira tafarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukorehagira maundu marito ndo mako makira thiini wa uturo kuna ndogi moka kuiturura guku kuna ndogi moka okena guku kinu kigitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes nuthikagiria andu othe tukamuhe mweke wa kwiyari na mundu akaria rugano rwake kuringana uria ngiona kwagiri tutekumujaji na guku ni turikiro na ngura guku tutirumanaga we have created a family endagia kirigiriro ni tondu kirigiriro nikio tukoragwo twina kio no wega tukurikanie andu metagwo phone press Kenya meho nigetha gutigira ati ni wakorwo gicenjia thimu yaku phone press makwiraga ihinda rĩa kuria gucenjia thimu ni ikiju ngenda ku upgrade thimu yaku wathigwo phone press maundu maku mothe matwikite sorted uguo ni kuania atiriri thimu yaku aikorwo ni wagurire urabatara gukua ID na receipt iria wagurire thimu nayo uthigwa phone press wathigwa phone press yomonie thimu ni weno wamonie thimu ni weno makuo make valuation wongerere kindu kinini unengerwo thimu njeru uguo niguo phone press marutaga wira no makwende speaker cia bluetooth no makwenderie tablet cia ciana agikorwo we hau thimu yaku no ithuke twina kindu gitagwo phone care ni ruhonge rwa phone press ati thimu yaku ingithuka either earpiece mouthpiece kana screen ona kana eco diagnosis wathi kugwa phone press maundu mothe ni matwikite sorted itikira guthi kuri monana iro Bazaar House from kuni ukoro kimakono mahore thimu cio mako distribute thimu yaku wi handu hare hothe uri na egukinyira kahinda karia kagirire nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika magukorwo makigacira na tugacokia ngatho cia manyamuro ni tondu wa wendo waku karibu sana we mwega mwiroreri wa tafarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndauthiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara hali aramine hali ndroro tani ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wagwakana na waguteithania na wakwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega
mugunda uyu ni flat, mugunda uyu wina mai mari haha o guku kwa mheshimiwa, na mugunda uyu wina red soil, ni uramiona ona ngemiorota uguo kwina red soil. Uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite, na mugunda uyu broti marendia ota uria marendagia kuria Miami Gardens 350. Wona wekera deposit ya shilingi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha, no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6. Aiko ni kuriha deposit ya shilingi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole, na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera. Macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free, uguo no wigire broti 5 ni undu wa kugura inya. Ni no nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers aitu Promito. Aiko ni urenda kuigithia handu, ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega, please no consider gwika uguo. Namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria. Aiko ni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri, taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugoko koe, kana na kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona. Mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno, nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku, kuguo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno. Icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes, then hani handu consider hega muno. Kaiwa moya murathime na mwike wega, asanteni sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho hena mutumia wa njerera haha gwaku andu moka magatheka na makagana ndimenyaga ni kindu gikaga ana moka ro thingu tare ngigira hanyuma mwega biu no ndirigwa ndurageria ngugithia menya ni naku oro kambia gutheka ora gutari undu uramenya njira wiciragia niki wa mbere ngugi wi mwaganu nikio wigwa cia waganu kena ndaigua waganu wa gwetwo riu ugatugaira waganu cio kiriki kigwetagwo muno ngakena kwanja ungeigua atiriri akihutia kwa mutumia akitaka iga atiriri kwanja na reke tugathira ati ari munene nari kithani ora wigana ngugi ukona ni mani batie gutheka ngaranga muri atiriri wonire nyoka tajira one luna ukaigua cio ni nyoka atiriri mwathani no konie ndi njagathi ngugi hihi we nyoka na we njagathi twambia hau Eko ndirakenio ri nyoka ndirambakio ri nyoka no ngondi nayo ndungimiona we na nyoka ni u nyoka ni iriene njuri ati no wana gukenia muno ngimwika interview ui ni wa muhu ndiki ara gukenia nakio uyu tho ya marosi aigaga atia matatu kuri mwathani agatwara kuhoya matatu kuri mwathani Jesu kuri mwathani Jesu mwathani agaigwa marosi ni agutho ni nduthi akua ni ngagoca mutumira ngoma munyarire aige kaigwe mosari ni ngakena mutumia ucio ndi kuona ni atiriri ni athoire marosi cio na mbere yake yothe mundu autumira ngoma kunyarire ucio ni mundu munogetie ati harokia thigari cia kunyita marosi thigari cia muhikoragwo matune na ni mwaganu nake orakerekenagira onake ni ahutahutagio ni tumia no agaikenere gwika atia wanjiraga orake ndendaga maundu maingi ndagwikenera eri no tikanu wa Wanjiru wa waya na wa muhu Wanjiru beri ni ekwijikina wega biu na ndiriguite ndo taicio na ndari njuke ngwitigara cigire Wanjiru ndikumukora uguo nie agika atia ni uhoro gukora ngugi ni kwenyita migwate no bote ni athia muno tau ni aratwikite ni athie nja ya bururi ona ngoro tutiramenya wega
Ndeto ndire no theri. No kwa hau haonja. Riu Wanjiro ri ni akindeta gwake. Atore tuthie na Wanja thaa 10. Wanja Sari. Okay. Kinya tene. Ukinya thaa cigana? Matha na ni uyu guo. We mathaa ndukorogwo na thina namo. Ndire mathaa. Nie ngikinya thaa 9 na 34. Nie ngigwa undu rasa ngirigwa. Turasaya. Ngirigwa. Njuri atero igwa gicaya ko ndiricaine karaku. Eni. Ukingira. Kafio heni ngikingira ndahingite umenye ni ta ngoma. Na wagereirwo ni we hau ukehingira. Kwa wathura kuonwo. Bora batie kuhinga. Akenjikirae. Eni wathura kuonwo. Ungionwo ni mundu ni uguo ni wambia zero. Owe ni wathari atero wathie zero. Riu ungionwo ni mundu ri ni offside ya mufira. Ni offside. Riu Wanjiro gwika atia? Ni ndigwa ni mundu uracangarigwa atiriri. Toro racaya atia? Ngai ne kaundu koruo na aragamba atia? Ona muthuri ndungiko. Ni sauti yahanaga atia? Tita kuina tita ke. Kama kana ta gutwara itego. Ni osodia Wanjiro atwikire DJ. Nige muri Wanjiro niki? Ni aranyona. Toro guthigitha arathigitha. Ndi anyitete o mucundo itikamuthumbure. No endi akwira athura distraction kanini uguo. Ukigera distraction icokaga zero. Icokaga zero. Wanjiro riu ndamuonire o. Agamba wuu. Ngirigwa atiriri. Kai Wanjiro twikire githima ndonire mai chui. Kana metagwo ma. Mwathani nguto ndikaga ndo kwambwira mukigai. Ai gai. Kewara kerere rekugiriria. Mai makiru. Ndotige. Mai makiruga ne gukena. Ginya kitaga yes babe. Wanjiro na eta babe deki. Rokuligana roraya ndeto icio nawe ri tohoro ui. Oh. Ndeto icio rĩu kando regeri nacio. Nige siguaga na andu na ta Wanjiro ngakeigua. Rĩu nĩ akuonire wamuona? Endi. Toro ari gĩtĩ-inĩ kana bedroom. Tamaka nĩ ta kũgũrũka na wenda bago na bebe. Oh, nĩ tondũ ndaiguire akiuga atĩ nĩ kũgwĩra thaburia. Thaburia ci bedroom. Nĩ hau ũguo. Rĩu menya thia akiritĩte ngarigwa atirĩrĩ. No gũkaroka. Kware kuhiyo. No menya hĩndĩ kogere gakuheana ndeto icio cikamũrehera thĩna. Kogere. Na ngĩoheana cio kameme. Wĩna wa kĩrumba. Kogie gũthiĩ kameme akona gũkũ andũ nĩ maingĩha mũno reke ndũheane. Nĩ kĩheane cai ũyũ. Kiuga niĩ nĩ ndĩkĩheo mũtoya andũ a Ngai. Need talent. Talent yore yake. Ndu mangikabanga tukahithaga tondu riu. Tariwe no gere wejikinayaga. Kainde ijikida ngogi. Ara nikiria boxi. Gwana ira etini. No ni taguo yi. Ha? Ni horo gukora. Nei tavie ngikangora. Ai gai. Onira figu gutikire ngombe na arimi fuire ri. Sigo kiuthirwo ni. No riu beja andu batige kuingirira kogi by the way. Ni matige nake tondu riu ri. Oge hau hoiguaga agikena. Na ni maundu make iburire. Na ni maundu make eyumbura. Kiga ni giake. Kiga ni giake. Maguta maria arahuthira ni make. Mahuthaga nginya tuta. Oge akwa Leo ndogo menya kana ni maguta kana mata. Kana nginya lip balm no ene kamata wega. Lip balm oge koge kora rutete lip balm ko. Wa menya. No nika koge no iwa nika mundu koge. Nage thukuru. Ona ni huthu muno akorwo ahuthagira blue band ko. Akanyoroka wega. Koge ni agegethia gekiugo guo. Ndeigire turaigire koge ria tigaro rake andu ingi bodo beji ti andu ingi beji kidaya gadi tio wa mbere wari Wanjiro ni uhana ngo. Okuhe. Ngoge ni uhana. Ndi
ndeto inge moragia andu matige kuingirira ndungata ya Ngai no riu ucio ti undu mugeni ekite tho igire ni atigire ni hana ukora atigite ngui ukimurora uguo riu no akora atigite we nama na utigaga rimwe riega ukaiganiriria mwico muru atiga rimwe ukaiganiriria mwico no kiro ngigatiga biu ukotigite maita ta ite umuthi ni ria mwico niciaria ngeigua ngogi njiguaga kumana asa ndiaretie mwe muthikiriria na research ya njiguite thutha uyu no njagia na andu muno ukaria tabanjoya gakwira mania wanyita ndeto ile igwite riu ndatukania hana haha ri ngaigua Mandarina ndare akwira Mandarina ni kiaganu kio naturally okay wate no igwa mundu ndemenaga muno arikia riu ngikona ni wakinya stage nduremena ri ukamenya ni twikite expert na njigua na ndura mendete uhoro ucio mako mari atheru muno nima ni atheru ana se ni atheru githamba giki utherete nguhi ni ndikwaga na ringi no ndiravire uria mami wito TV rerorera ukihana riu ri maundu mekuhana atia maundu mahana uguo ti moru ni wega biu maundu maku maikarite atia ni marejiki na wega maundu make maundu makwa ni maikarite set ndurithie kwaria uguo mbere ya andu ugendi maundu makwa ni mejiki na ireni maundu makwa ni mega biu turi okuona riu ri wakirumba ndari bururi-ini ni aracokire asa ahota gucoka tuko mothe kana rucio tuko njuri ati na riu weka utanetwo ngemi ndinetwo ngemi niki kuse hida tikinyu ria Ngai kaithiagwo nia riu niguo ndiragia Ngai kaithiagwo ni ona ndu ingi muno matwiragira ha makiri nja ya bururi na niki matanjitaga ma urega gwitu maraga gwita niki andu ingi muno in fact andu ingi muno me US andu angi me Germany andu angi me UK maratwirorera uguo maraga gutwita niki tatwete ai makota na thira tuke tumuine tumuthekie no tutirakia bote ni areitite bote hana mapasta maria meitaga ndarete ngemi rete ngemi na araima nyomba wega bia yukite na ndirarigwo atiriri no ngithie Germany na Kenyatha na matari oro uguo boteru aragithiera athie airport ni ndiratwiria eko kurathi muginya ku Germany ndo ati ndonekete kuo ni twatwiria pio tonda na postire turaigwe na mutumia uramumbita Mombasa na ndigenda ginya majura menyende ndungienda ndeto icio ndigenda imenyeke ni kwirwo ndegogire arare mutu hapa menau mutumia ungi muithiramu kana ki ararwo ri ungimura ina thutha ri mbere yaku ri hana majasari nutraba turari kayo tarekete ndera ne ona gutirameka ni wanja kana no na tawajana kana na hiko kia njiruri areraga kwira nyimbo cia andu makiiria bandia bandu aciondire ciarĩ mbica njũru mũno mbica njũru ũrona ũguo marathiĩ ũrĩta kai we rwandire mbica icio ona Wanjoĩ nũ yarĩ ho nĩ ahiũragia no rĩu kwarĩ na ũtiganu wa andũ acio othe nĩ makĩrĩire tũingĩ mũno biũ no kwĩ passport okona karĩa reke ndĩkone biũ mũndũ ta Wanjoĩ rĩ na nĩ hĩndĩ arakũra thutha ũyũ rĩ
Ndoke macambi othe. Ona disability rĩu tiga no ana ona tiga nĩ wanjainaga wega ũkona nĩ arathiĩ wanja acari rĩ. Aya angĩ hatiarĩ wĩra. Acio angĩ maikarĩte ũguo. Maikarĩte ũguo. No wanja wonaga chui ũguo. Nginya ngĩmaka. Ndũkanainire karagita hunyo. Rĩu rĩ, njũria atĩrĩrĩ, wa mahu waku nĩagĩire mwana? Nĩ ũhoro kũngora. Ndũtũhe ũhoro. Wa mahu nĩgaciarire. Nĩwaciarirwo? Ngĩigua. Kaĩ we ũkoragwo wĩkũ? Niĩ ndimenyaga maũndũ ma andũ ngwĩ nĩndaikaririe. Kawahonokire? Biũ. O rĩu watũhe cia Wanjirũ hara rĩu tũhete cia Mbote? No nĩgua nĩ kĩrĩa na cia Kogi. Ĩno twatigia. Na ũhete nginya cia Wanjoĩ rĩũhete na Wandarina rĩũhete ciake. Na ndĩragweta ũrania ati he maũndũ njĩka ndĩithĩte. Mũno. Ngũgĩndũ hana biũ. Baba mahule negaciarire Basuguni Junior niokire riu tigukionga rakio riu ni kuonga ni uthia kumona kae mutumio hana atia we riu ovoni no ndukirangarangagwo ni riu ni atumia ndasukana uguo tukaria njahi okay joke ngwire congratulations ndionie an engagement aya ekandura aku Ogeoria ndĩraria ndeto ciao. Akĩrĩ ciaku ndĩrakĩonire an engagement na congratulations. Kaĩ kũrathi atĩa? Nĩ ũgũkena. Haya. Kaĩ ũrũmĩte gakeki? Kaki nginya kĩhiko-inĩ. Nĩũmetio guo ngũgĩ. Gakeki ndũrũmĩte? No gukono guo no kaiga ndarega oraiga azariki we ndio kwa dawa leta UTI tena kautire jori UTI wa merutete ku wamenyire ta wi murwaru we nenda tigo gukora ndio taguthuguma wathite ate wambire kuigwa no aremwo guthuguma biũ guthuguma tutata hĩndĩ ndĩ college first year hĩndĩ ĩyo nĩũrũmĩte gakeki handũ biũ na ndio kĩndĩ ndioĩ maũndũ ta maya ngĩũĩ thaa ici makũrũmana na ũbacĩrĩru nĩ ũgathiĩ ũkarũma pu ũgakoma hĩndĩ ĩyo thaa ici ndĩ sawa wathire ũkĩrũma ũkiuma Ngai nĩ kũmaka ũkĩmaka no aiguire mbu Ngai nene mũno rĩrĩa hamakĩtie ndakwĩte last time rĩ nĩ ndarirwo ĩkandwĩkire ng'ombe nĩkĩ ndakĩrutaga iria nĩngĩ makagĩrwo Ngai maũndũ manga ti mega no andũ akĩiguire wega ũkĩona iria rĩu wega nĩ waninirwo nĩ kĩrĩa rĩu nĩ kĩmako gĩkĩ ata wiki igĩrĩ rĩ tũhingĩte nginya thukuru rĩ niĩ ndarĩ gũthuguma ngarema ngĩra kana wathi gũthuguma nĩ kaigua ruo kana korwo iria nĩ rĩatigarĩte nĩ maũndũ mũno no makũmakie biũ hau nĩho ndahonokeire ndahona nyamũ ĩyo rĩ ngĩhonokera nĩ wathire thukuru nĩ wathire thibitarĩ nĩ ndathire kĩnja tĩ mathime thakame ngĩmera ndiakorwo nĩ ũguo mũrenda kũnjĩra ngĩrohe nĩ thakame na mathugumo ngĩthimwo mathugumo na thakame ngĩheo ndawa cia wiki ng'ima nginya ndathecagwo no na nĩkĩo kwĩragwo the wages of sin is death ũgĩtigana mehia mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ we niĩ ngĩtigana mehia ngĩhonoka rĩu kuma hĩndĩ ũndũ warũmaga keki sinde celimbate nĩ mĩgwate bado ndĩrĩ oho no haya ndĩramwonire Mombatha nĩ twarĩte Mombatha wathiki mwathi gwĩka Mombatha toikeno gũcera ũguo mwarĩ naũ twarĩ niĩ Wanjoĩ Mathekania wa Kairũ na Ngondobia na tũgĩthiĩ Mombatha twathiĩ rĩ twakuirwo nĩ ndege
guthi na gucoka ndege wanjoya na ndege ũguo aringira we eke mandari kana ndeto cia Madarena rĩrĩa kuo nĩ ndege ũrange ngĩmũheania atĩrĩ tũkĩingĩra mũndũ nĩ arutaga iratũ ndũkahake ndege gĩko akinyire mũrango-inĩ iratũ ci haha akĩũria nĩ nini madam hatutoi we na tamakana nĩ tũrathiaga no ti ũkĩmũheria wakĩmũherete kĩro wa mũhĩngĩcire oneni ũrathiĩte ngũgĩ Mombatha mũrarĩ nau nĩtũmenyaga thuĩ ũrĩa mwĩkaga na ndiapostire atũtuĩ nau Mombatha ngũgĩ mwarĩ nau Mombatha ndarĩ mĩcandi ya kĩwĩra mwĩnau mũcanjamũke ũcamũkĩte thutha ũyũ rĩu Mombatha kwahanaga inyuĩ mwarĩ kuo kwahanaga atĩa ithuĩ tũkĩhũrwo thimũ atĩ PCM ena harambĩ agwetha million 25 ĩoka kanitha 25 rĩu akorwo nĩ ndũngĩiga atĩ hau andũ me wĩra onake akĩrĩ o wĩra onake nĩ arĩ o wĩra department ĩngĩ ya kũhũra arĩa oru nyonaga nĩ akũrumagio nawe akũrumagia mũno kerumie orandi thagĩkorwo ũndũ ũgũteithĩka na kũrumia rĩrĩa arumie no atumia acio nginya matiĩtigagĩra nginya nginya akĩrĩ nginya gĩthauti nonaga mũtumia ũyũ ndarĩ ũndũ angĩtigĩra ona ũrĩkũ Thiĩ Mombatha na tũgĩthiĩ kanitha tũgĩcoka rĩu nĩ gwĩkenia kanitha rĩ million 25 nĩcionekire 25 marogotire cigara ho nĩ marogotire nyingĩ cigũkinya cigana tũtierirwo tũgĩthiĩ tũgĩthambĩra tũkĩrĩa tũkĩnyua mũgĩikara Mombatha thikũ cigana ithatũ je we waikaraga kũ twakomaga na Madarena mwakoma gĩtanda kĩmwe maũndũ maya nĩ mendete magũkoma rĩrĩ ndambia na ndũkũrũmaga keki Madarena ndigũkĩũrĩra kũu nĩ mũrathime nĩ mũnene koja we tondũ mũrathime wega nĩ ihũrĩtie rĩ ũcio angĩkomera ndakĩaga rĩera wamerwo witũ rĩaga hinya anyu nĩ athira tũngĩgwetha tũkwage ĩno nĩ biũ hau na iria ndingĩ ona kana mũngĩtania agũikarĩre agũikarĩre acoke agũthurĩria nĩ ũguo hau ndũngĩũka Madarena na Wanja nĩ ũguo ona Wanja acani ndĩmũcogothaga anja gũkomera ũkue rĩu rĩ mũgĩthiĩ mũgĩikara thikũ ithatũ nĩ maũndũ marĩkũ magũkenirie Mombatha airĩtu matarĩ nguo beach-inĩ nĩ ũgũkenio nĩyo nĩ ũgũkena nĩkĩ ngũĩ ũrakĩmona ũũ na ndimũtimona Nairobi rĩu rĩ waikara ũkĩmaroraga wega biũ mũndũ agatũka ũgathiania nakĩo ũguo wona tarakũrora ũgacoka ũũ Mombatha nĩ kwega biũ na gĩkeno we Mombatha nĩ kwega nĩ tũgũcoka kuo rĩngĩ ikeno na rĩu we ndarĩ ikeno rĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩ nacio tondũ ũraiga keki ndũrenda kũrũma keki ndiarũmire njohi ndikĩnyuaga na ndũnyuaga njohi bangi ndinyuaga rĩu nĩ kĩngĩ gũkenia Mombatha andũ ũguo nĩ wanyendete mũcene ngũ handũ andũ tũkaenda tũtiũra tũita no mũcene na gũkena hau ndũngĩnduta Mombatha kwarĩ kwega biũ Mombatha ndokũgeria rĩrĩcagia ndĩrũgeciria ũhoro waku geciria angĩkorwo ndũrakĩhũthĩra indo ciothe wathiĩ gũkena kĩ rĩu nĩ ndikĩ ndĩrahikania no tene wona tũkahikania rĩ kĩndũ ndĩna mĩaka 28 30 na kuguo wona ta ũtigĩtigana ĩndũ ta mĩaka 12 ũguo mĩaka 12 ũkorwo ũgĩka atĩa atĩrĩrĩ ngĩthũkũma nacio mbeca ciaku gũtwara kũ we maũndũ makwa maingĩ biũ nĩ manjĩte
mutumia aikare the hau ikarete ategũthũkũma ni thũkũme na hinya ũguo wothe nyone mama iro ni ndĩ jake ati mutimia ũcio agũkana nguo theri ngũgĩ matũhinyagĩrĩria ndokiambe hera mũndũ igĩte atĩ kĩhiko gĩkaragwo gĩa contract kiugo kiuga nĩ kĩegega anoganio gathiĩ ũge ma ũngeragia ũngĩkorwo contract yakorwo ya mĩaka igana wiki igĩrĩ wiki igĩrĩ ndũgũgĩkorwo na tũtaikanĩtie contract ko ihana ũguo weekend ũkora weekend ĩno yũrũ ngĩ wĩna ũcio haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ Karo maũrathire atũire kũ Karo karĩa kuo no ũragathambia nĩ tukĩte maũndũ maingĩ wega nĩ wĩkĩte maũndũ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maingĩ mũno makũgũmĩre maka nĩ Ngai tu ũkũnyenda ũguo akanjĩra we kona ngoro njega ta rĩu thaa ici wa mbere nĩ atĩrĩrĩ we rĩu ndanaigua ũkiuga ĩcĩ ndanakoma kwa ĩcĩ gĩtanda kĩmwe gwa Karo mwaũra kwa Madarena mwanakoma na Karo gĩtanda kĩmwe mũthambira mũthambirwe gabiũ no wathambire itũra itheru no ndiatonyire ndarĩoneire harĩa ngiuga Mwathanisa ndahanire ta Musa rĩtwo ũka akĩambatia akĩrwo kũrĩa nĩ kũcecĩrĩri mama no ndũgatonya thikirio hau nĩguo kamenyera ireko cianyu na Ngai rĩu onire itũra ndwarĩtonjire ingiuga tondũ ngũthiĩte ndĩkĩangiva kĩreke ndĩkĩwĩra na ngĩmwĩkĩra kamũbuto wega na tũgĩkima tũgĩthiĩ thibitarĩ haya ĩnake ndaiguaga gwĩta nginya Madarina Madarina ndanakoma kwa karaga biũ nĩ gĩtanda kĩmwe gakoma gwakĩa nĩ Madarina gacingo mathani kana kandigwa gatirĩ sibling mũndũ ũcio no mũiguĩre tha nyingĩ mũno rĩu mũiguagĩra ũgathiĩ gakoma gwake ngamũraria ngamwĩra my sister reke ũkora na gĩtanda kĩmwe ndũkũigua ũndũ ndũrĩ wahĩtania ũkahĩtũkia kũgũrũ kaigua nĩ kũthire nĩ ndaiguĩte akĩhĩtũkia ngĩmwĩra cokia cokia kũgũrũ kuga uma tondũ waiguire atĩa ndaiguire kaũndũ keho atĩ tahinga katĩ-inĩ ĩyo ndĩ handũ hanjĩre hinge rĩ aroka na mwĩrĩ wothe ũguo reke hinge Madarina we know you guys we know your behavior I hate men no nĩ kaũndũ kau I don't like men I hate their things I don't like their things airokeja manage maingĩ tukiza gĩakinya hau rĩ ũcio nĩ kuonania ejikinayaga ũcio nĩ mũndũ wĩjikinayaga biũ karĩngĩ customer aciuga cambi nĩ nakuo no category ĩngĩ no category ĩngĩ kũjikinaĩ kwanja Sunya teithĩtie hiko nyingĩ mũno thutha ũyũ seriously mũno nĩ rĩu hena mũndũ ũmwe ũĩ wĩho nĩ mũini ateithĩtio mũno nĩ Su ainaga ndaci aina nyĩmbo cia ndaci rĩu ndĩmũragua akĩinanga Ngai nauma na kandindo wambenyeire kwenda kandindo tikĩona nĩ menya maũndũ maingĩ ndeto itikĩrikaga ngũgĩ ciĩ taũni ndeto cia gũkũ itirĩga Nairobi ĩno biũ na njiguaga kau nĩ kega nĩ aheaga ndeto icio ekwĩra gathiĩ atĩa rĩu nĩ nyambie nakũ gegũthiĩ atĩa njiguaga ka vibrate go kaigĩrĩra ngogeka atĩa ũkaigĩrĩra kũ kanua ko nĩ kwenda kũmenya kanua kau kana matũngũ ũigagĩrĩra gũtũ-inĩ haha kũigĩrĩra igĩrĩra matũ matũ ũgakoma ũguo no gakoma no gokĩra nĩwe nginya ngatwa igũrũ akaiga aya no niĩ ndombire andũ aya kuo Ngai aroreke rĩa makambũrũra mĩtugo ĩrĩa ĩrarutwo nĩ andũ na nĩkĩo tũiguagĩra tha tondũ acio nĩ gũtũnina rĩ gũtirĩ mũndũ kwa thĩ ĩno tiga niĩ ona kĩrora ũraheana ndeto icio rĩu tikuona rĩu cio cigua biũ kĩhiko kĩhana atĩa ngũgĩkĩa kĩhiko ti kĩũru no tũragĩtwarithia oro kahora nĩũkenaga mũthenya ngũgĩ rĩu to nginya mũthenya is not every day
kiko gitikorwo ati no ro muthenya ni muthenya ati o hindi o wegarura ona no ikare ona wiki ne ke wiki emwe eri hai kabe tha icu tahota guikara Nugo ni de celebrate. Nugo toto we kihiko-ini ri na ndui na mundu gukuri. No hena nyamu cia kana waguri nyamu ito Samantha. Gatumia. Aha. We ni ndagwiciriria. Tamakasa. Ene marani de muhono kugugi. Ndi mona wa mutungatiri. Riu ri njori atiriri. Riu kuma milioni yoka maica mahana atia riu maica magirite kwagira milioni gigiuka. Ngigithie kameme wiki imwe. By the way, you know how was it? Guy, it was nice. Ni ndihana kirube haria. How was it? Guy, it was marvelous. If you andu giciri uri makuiguaga. Ni maiguo ucio ni wa sogoni. Ndutiga tondu ahuri thimu gwi Friday akinjira Monday ni uraroka. Seriously? Ngimuria kwa kiruba. Kija ni kameme. Ngimwira Ngai ni oka. Kai ni ndie kana no thie kameme kana. Baura te uthi kameme toto no githie. Ate ndahusi shona muthoni na ria mbere. Tondu muthoni ni we ni mundu ni mundu munene ucio. Ni kimundu kinene muno muthoni na ni kindu kimundu kiega biu. Aru akinjira Monday we hari. Akugurira thimu yaku personal. Tukiaragia. Ni una itakire namba yake ni. Ni ndinayo. Ona mbeca. Tatia? Ni. Ika kanjira oya icio kahe urie. Riu ri ugithie kou. Nie ngigithie ndo nie no na yandire Sunday utuku ria wake ari. Ngigithie. Maundu na kwenda ndu mahoyage Ngai muno favor ndikana ime iguru riao. You are right. Nie ndathie ngugire ke ngwire andu kuona ni wa suguni. Na ti kwigana. Atona kamithi gake uguo. Akiana sai. Andu magiuka. Muthenya abere andu meka kwi 10,000 live. Na gutire kuoneka uguo. Na ndiria mbere ku host ngugima. Yani andu makimomoka kou. Magiuka oni wa suguni. Andu makambe ku wa suguni 2 time. Gai. Wasogoni 2 time. Makiona themba 1 time. Bara kiarware. Gathemba na takirekeria rifu. Ndarekirie ne yathire ke njoke. Riu tondu we wathire thiku cigana? Ndathire 4. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ni hari ku thiku icio ciothe? Kabagithaka. Mwatugana na akirumba tha cigana? Akirumba ngoraga kuo ndakinyaga tene. Jamu yakanga kaisa nduthi atengera utakenda gutekanya. Na ndio muraingira show tha cigana? Tha 4. Na wakinya tha cigana? Wakorwo ikarite kuu uguo. Semana na gatonyo uguo. Agithikiora na nie ndi hau. Ndijeteria uma Ngai muthuri nyingi. Ndatone singehire uma nyingire studio. Nini bati uko ndi kuu? Na ndakwira mabiba Ngai igitwana ni Ngai akinyenda andu makinyenda biu ngugi. Thiku inya nie ndiagire muce na ngiruta nginya wira kanitha. Nie ndeto cia thiku inya ndie kuria cia nyumaga. Tha cia thira cia kunuka ngarakara muno. Tondu we no horo wa kuhe andu biu. Bishop JJ ayo kanyingi tuikacona kioro ku hindi yo Tuesday. Evangelist Rusi agojiga giuka ku. Rusi agojio kianyone. Oimite ku. Ni ndi imete gwake. Okia kuone. Okia nyone. Masiyo akameme othe. Mayora ku. Kaga moka gatonde kuna asugoni. Ni na siyo itakimuonaga ona nduta wira kuo. Hata kwa ngaroia. Ngai. Ndio kire gukuona. Nona andu thi no akira ngoi Ngai. Sorry. Kiwajira inaro. Ngai. Yare kurani akamemera idorodi. Na mona. Nona tanga vyothe akameme. Nginya ara mathoma imenyithia ciekuo. Ndakwande bajira murango-ini. Metereire. Tuko ndagukuona. We. Maybe sabara da muhuro kana ni? Konya na ati makene. Nginya gatonya jao katuhurwa bisa. Nginya gatonya no we. Hata nataka picha na wewe. Nginya githoma ngatheti wakorwo kou. Kai. No nginya maholder macia holder akameme. Kai. Moka kuja tunataka kuona huyu kijana. Unafanya kazi poa. Ni ule uguciriirie mafans. Wakiruba nake akihuthia show wega few ndriga kajoka agatheka take.
Atukoteka akajira. Cia kirumba ndikario ningi ukora ikiario. Mutumia ucio anyitirie muno hindi yo fiu. Agicoka Ngai akimagithia toro thakenda cio tukwa kiandikira message. Yari nene muno ni kuni congratulate akijani we kawira mwega piu. Madaimire ku stage gakirira fiu. That's stage yari ire mithori kimura. Ngai roka gukurora stage ndukamake. Watigara bere ti ngoro. Makienda hathie fiu. Stage no mono. Watigire stage akirira. Ndera ko ure. Ele singeto irajeta. Warakwira atia? Kunja kwetu. Kunja. Toka huko kuja tukulipe. Ngemera ndingiuma. Riu ugicoka ugikiuma. Gicoka ngikiuma kameme. Kundu kuu ni kwega. Riu mundu uyu toka iruri ni andikitwo wira inoro no honete. Fiu ni ndonete fiu. Ndugi na gicoka akiuma. Fiu. Ni kari kumakamakire. Haya, ni kumakamakire. Ndugitoyora akira wira horo. Nani wanaka iro wandiketwo ti. We akira umenyaga ciothe wikururagia. Ni horo kongora. Ndangoro ni horo. Ndwakira ako kwihindi ndari na ihinda iritwo by the way ni hindi yo yakairwo guthii noro. Na ndi ndari ndeto ici by the way hindi ndaciaria. Andu ndakwira ma ni manyanyire muno. Niki marakunyanya makuiga atia? No ni ndakoretwo ndahe 1 million. Yes, 1 million, yes. Na kairo ni yaheo wobera inoro. So ndingi kuri matake ni ndaheo kira million imwe. Na megaga na keni era deserve kuheo ngakabangi aheo ngaki. Wanyita. No so tio ndo amakire to rira kinya niri akinya. You're right. Akairo to inoro ri nona ginya aratakwa amwe aria joy mamwiraga vebi mwega vedu na heo milioni gugithira no wira uyu ri ni gutukuma milioni ingi muno kuma iri-ini uriku wira uyu na andu makiru muno online fio by the way bio uri atianga milioni ya tuhu we ndai na hindi iritu muno hindi ku nawe no wagereraga season karito fio tondu athie comment section yakora andu ni marake njuria kina ni ndikwenda gwithi noro ndukwendaga we ndwendaga ona ndio ina kundu kukiria kwandika no inoro ni ndo cia tukorire no congratulate mwana kio torogio of course na ako kwe mundu kenagira Christmas cia ndonenie to ondo ekobe ni wathie hau ri niguo niguo ndamira atiriri aikobe akairwa thi noro ri possibilities ya uthi kameme ni zero tondu inoro ogwo opportunity ya kameme ngiuka ri niwe uguthie eti ni ngwitwo no ni akihingire aka ni ona ukoro ibura bi no anyita riu andu ni ndari o muno ni kithina wa andu na makire utuithira muno na kairo higitirifu kiugo andu makigeria muhitanie no cietanie tondu no tukire andu agima riu nyingi nyamu ira cia ngorire ri ni after atiga inoro ukirwa atia ngirwa ni nie na ki ndato maime inoro na ki mandere Jeff agitwira tuthie tumu support wa Kairo studio mande ni ngikuwa wa Joy nie na wa Joy na ngamuhunjia na tugithie ku kameme ino kameme inoro uga inoro no thie tuhathi inoro ri nie ndigithie na gibeti iki giakwa wega fiu na tukina na tukimutwara iheo hau utuika ni iheo icio utuika ni bagire kikorogo ira atige fati kiu kuma na kaundu reke turumio Ngai reke numio maundu nyingi makihandika iri ndina atiga wira ri niguo twari na party ya kumu congratulate ngimubangira party riu ri atiga on Wednesday ni akwira ni atiga wira we ni akwira ndu aitu mitiganite ciakiria kiwi cia mundu kibeta ukihe andu riu atiga ri na party ni tubangite mundu mothe ni mega tugwika atia no muthire na mbere nayo tigutiria reka tukingire live ate ini taso yake nete te kone negatiga wira ni noro watu katire rakerera ndeto icio manyonagira mandarumirwo nyingi utuko ucio
niĩ ngĩkiuga no wega andũ mangai nĩ mangai. Social media kũrutĩte atĩa tondũ Social media nĩ ũrumangĩtwo pio ndutĩte arĩa marakugĩria no magakũhũra rĩrĩa kaũndũ gataramakenia na ngirealize kana rĩ achievement ciaku social media matikenaga tarĩu kamirioni kau waheirwo nĩ kareheire andũ thĩna mũno kaingĩ thĩna mũingĩ mũno handũ ha mũndũ one Ngai anduta thĩna-inĩ rĩ na gwitũ nĩ gwatĩĩka atĩ nĩ ndarehe andũ gwitũ mũciĩ rĩ mũndũ ona ĩka ũndũ koru handũ ha one akenda darasa nĩ ũmũthĩ rĩ rũciũ nĩ ng'ania rĩ andũ marakarĩte mũno na nĩ anjikirie mbere mũno angĩ makĩta Ngai atĩ nyota nĩ ĩgũthiĩ atĩ anga nĩ ũgũthira ndĩrĩ oho na no nĩ ndakwirwo nĩ helicopter. By the way, I saw you on helicopter. Nĩ gwathite atĩa? Nĩ maũndũ ma Ngai. Nĩ ta kũrathite tatwĩre. Ũhoro wa ngorire mũciĩ. Ona ndũhoro ndũrĩ haha wĩ haha. Wĩ haha. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndeithire mũno gũgũthiĩ atĩa? Nĩ helicopter mũno. Ĩĩ. Na ndenda mũno wakuo nĩ helicopter. Niĩ ndĩ no rĩ MP akwa rĩ ũrũria rĩ nĩ agũrire cukuru bathi. Bathi ya cukuru nĩ iheanwo na tondũ mũndũ support yo cia tondũ no thire akĩnjita niĩ na agĩthua mani wangĩa na tũikuo nĩ helicopter ngũgi mwarutirwo kũ kĩra airport nginya gwitũ gĩcagi ĩgĩturuta andũ a gĩcagi makuonire wĩ ndege igũrũ mami ahoyagwo nginya mbeca hĩndĩ ĩyo atũtũhe mbeca kamuri mbeca irĩkũ nĩ tũrathiĩ na mbere mami ndoĩ akerwo babe ũrĩ mandege-inĩ ĩno ĩgwaga handũ hothe ndege ĩno ĩgwaga handũ hothe nĩ helicopter nĩ itongaciĩra haĩ rĩu ndonaga andũ gũkũ thĩ nĩ njũria atĩrĩrĩ we rita rĩaku rĩa mbere kũmĩika rĩarĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ũkĩingĩra ngĩingĩra biũ niĩ ndege-inĩ niĩ ndĩ na ngui cikĩgĩra ndege-inĩ mangĩ ngĩgĩcokeria gĩgatho nĩ helicopter ndiamenyaga nĩ maũndũ ekongora rĩu rĩ mwacuka ũguo kũrĩa mwacukire rita rĩa mbere andũ nĩ makũmenyire atumia gũtugĩrĩria mbuku ngeni wasokoni atumia nĩ gũkena nĩ ngemi mwana ndekwenda mĩtheko na te karibu sana nĩ wacogoni ũrainĩrwo na MP ũyũ wakĩre etagwo atĩa kũrũria kũrũria nĩwe atũricivaga kũu kũrũria rĩ mbere we athiĩte na ngari we ũgĩthiĩ na ndege kũrũria agĩthiĩ na ngari ĩka ndĩtuĩka MP no receive kũrũria receive-agwo nĩ andũ na ihũa wacũgũ nĩ ekirwo ũguo ũkĩheo nginya ihũa tamakangĩteithio mbere ya andũ othe thĩ ng'ima ngĩheo ihũa nginya mwarimũ wa mathabu waku ndũtige kwanja mwarimũ anjĩrĩte atĩ arĩkia form 4 itacenjetio andĩngire form 1 mahana ndarĩ form 4 mwarimũ ũcio kwanja anjũrĩtie ki atĩ wagerũra wĩingĩra form 1 nĩguo waima ndamenyakĩo ndĩ nakĩo na njigua atĩ meraga ciana thukuru atĩ mikuĩ kama Dada Sara talent pay nĩguo ciahũraga njarimũ-inĩ rĩu njũrie nĩ makuonire ũkiuma ndege-inĩ biũ andũ a gĩcagi ngameka nĩ kwa Wanyamũ nĩ kwa tige na Ngai kawathaka na Ngai we rĩu rĩ waricibwo rĩu mũgũthiĩ kũ ũkĩricibwo nginya mũheca yũka agĩtũricib niĩ ũyũ gĩthuamani wa ngĩa na MP GK ũyũ nĩ MP wa Andia constituency tũkĩricibwo na mahũa na ka red carpet wega ngũĩ we wagerire red carpet-inĩ na kũrĩa agera nyeki-inĩ na wone ũrĩa Ngai na nĩ MP na nĩ MP rĩu ũragera mũgeka-inĩ nake akĩgera nyeki-inĩ atumia memo noyo nĩ gũthiĩ tũkĩgererwo ngemi wacũgũni nĩ nyakeni atumia nyakeni kũu na ngemi na kana gĩtwa gĩciarĩra wacũgũni tũkĩoywo nona hema ĩrĩa ya nene nĩho ndaikarire nona harĩa deputy ikaraga na president hau ũguo mbere itĩ icio deputy president governor senator ũguo wacũgũni arĩ hau na kamĩtĩ gake ngũgĩ tutige rĩu nĩ andũ gũtũkenerera tũkĩithia andũ tũkĩmotivate andũ ũndũ ũrĩa wamakirie mũno atĩ o mũtĩ nĩ wahandagwo rĩ niĩ ngĩthiĩ kũhanda ngĩra ũkawacũgũni wĩna mũtĩ waku wahandaga ti wakwa ũrĩ oho ndakĩhanda andũ arĩkũ no kĩrĩ oho wamunyirwo rĩ
Akwa mjirwa rigoye. Mkanita tukuruka ya kai. Kwa ndo amunyete. Moto bare heto kuzu. Moto jo ibere ko. Ndio henda ko dia kwa. Ngeto handa. Okay, moto hande. Gihe moto handa kalima kale hau gihanda. Ndio kugeria moto iri baire. Ala ya misira. Kugiwe munani. Ile tu yorayo rataka. None keje tu wega fiyo bere ya fiyo. Na nimamenya ta kalima taka no kanire muti uriko uyu kuhando wa amufariti. Reke tu wa amufariti. Gikinengerwo kiro kirana. Karukia. Ni kuhanda ngiko. Ngero atonyia. Tonya muti uyu wa amufariti hayimenere riko. Rere. Watojirie. Baka Sikuro sio kwenda moto wako rogameta kuwo. Kwera moto rogameta kuwa handire. Ai makari hau gicoka ingi. No horoge katia. Yo koire ya kiria karatathi. Ona ya karatathi akire na ari batete ke karatathi moko da handire na muti. Nona ne me yate hoteli. Gicoka ngetia ndo ya mai. Nde gwitiria muti uri Kugita. Ngitereria mai. Grama ngita Oitire bairi batheire. Ja igoro. Ndira moteri. Nanda sokia teri. Ogwo ni oite haha igoro ngo gitithini. Ngita mai ha na muti no kura kura riu. Tokiuma hau. Ni thukuru uri MP ni moka gekagwo waifaranga ngao. Riu okaga tukamuinira agathia konyo irathi ici nicio turaka cio nicio ici. Aigua ni MP oro ni cioro. Riu ithuĩ nĩguo twekirwo ũkai tũkĩonio irathi iria ciakĩtwo cio iria ciakĩtwo nĩ mheshimiwa kai aini ĩrĩa mheshimiwa akĩte kũu bado thukuru ĩyo na nĩ karutĩte wĩra kũrũria rĩu tũkĩonio nĩ ndarĩka gwĩka Ngai arĩ nyambarario ũũ ati ciana ironio ũrĩa nĩ Sara igakene mũno ndakĩhĩtirie nĩ okwarĩ thaa aranjire ukiro tubange raini na githani nĩ ũkĩona ũrĩa mekaga na githani ta raini hau mwezi hau ndĩ haha ũyũ GK ho mheshimiwa thutha waku thutha wakwa okay nĩ wanyita katarĩ Ngai ngũgĩ rĩu nĩtekia rĩu rĩ mũgĩkĩrĩkia tugithie na tukirikia agigeithania ngirwo ndugucoka na matatu kana ngari ugucoka naki uria ukire na ndege ni ndio cene kwira wanyamu ni ndathia tuonane evya mami mamu anyu ndari ho sama mi ndari kuo ndakwira utuku ucio ni ndiakomire ni kurwike Ngai ungitengeria mundu ihenya rihana atia ngati kuma kwe milioni ngathie kamene na njirega gukuona mwena deputy president ni hongukaga ni konyi manjoke ni kawega Ngai ni gutengerio ni Ngai Ngai na Ngai hothagira mundu mwe na nikio wiragwo ndukanenya mundu tondu ndi rucio rwa mundu you're right yes ni Ngai hotharia my MP kururia maundu ma mothe njikirwo thutha uyu ri na kuona na nene na gwika atia ri ni kururia ni through MP kururia ni wanyita tajira riu ugwekoriete mwena deputy president ni ndikurirwo thimu ngiro bacugo ni gutiri gongona ringi ko tari kuo ni ucio ngikio ndetu tugithi munene maraiga niwe eni andu othe mego akwasundar basundar ndari tutigoka nginya DP akiuga uguo kama cugo ni hakuji ni sawa ugo mega ni sawa reke ugo mega ni ngagiuka ni gutiri hindu ndoe ngugi ati ni ngateithika gitu tahe safieti ni ndikereza the amenya ati ni ngateithika gitu gicagi
no wana bora mothe marika gitu gicagi riu thio githie empowerment yo no ko empowerment agatudu north andu mamayuka guo awadi ciothe makihura ku deputy president agiyuka ndio karango matire Cornelia na ndama nani dikire ha karango na ndama mekure kure iguru tweru emwe ndio nenda na hire ngugi marigo handu hamwe na ndama deputy haria ma MP mehaha thutha wa MP ndameko Cornelia ngefio na hayo mena karango ru ni main hede lo hede wandu main riu ndutige lewe mupia gigio uri agigioka lewe rule ya kuduguothe uri arathie deputy kana president ri ndungi perform akinya wewe msani kana artist kana ki riu akinya ni makinire ki ni njikarite thi oro uguo lewe MP wewe performete ndakumete before ndatokete makio tonde kuna wasogoni nekio kia tugeithia igogona ritingithie gukwa tambiririe ona ndagika tambiririe tugeithia matiri tuguso tuka nie ngerora kana wathirira ha ni wathirira ha tuma riu nioka agigiuka riu MP itwakia big weta ma MP ayothe mayukite riu na rona MP etwo after MP ni mari kare ni deputy ogwitwo before deputy atetwo ri ngai kunya kurori uguo etanda Dada Sara leo MP ni mari mbere yakwa nona we ngai nyakuto na kirathi kia MP ndi MP hede no nduri MP riu amratharia mbere yakwa Kimani waiso mama na kagombe othe mari mbere yakwa ugituika deputy dangiaria basuguni atari nanyita oguo nie ni ntanie ndokiririe u DP riu nginya kururia thutha waku ni riu ugitwo ni MP hede yo noimenle na kwale minister ona minister ngiambiretwo the jothe okenjetwo atagwo ngai Kukiuria terere kwa atane kuaririo. Kwena minister we how before twetata asogoni. Minister of Interior of Irrigation gokiaga. Wekero ukaba asogoni. Wete murere. Ndabitiona agekena. My favorite. Tamaka. Ni gigithie hau gigithakia andu. Ngai ni ndimenyaga kana ni kaugehete kana ni gatue ni ona ndiari hana kamithi kana ki tondu gatiriri uyu ni deputy ri ndungi joku nake ndikahatwo hau no na Jehova mai wata kuoho riu wacokire gugithia atia hau ri kiundu gigioka uguo hindi ona ni kuraura tiro mai andu ni mohagwo Jehova mai ndore njiraga kira tu kaya kujikira interview jera twasogoni ndathi kumekera show wathire ko jera neke nenda pipe jaya toke mai jaya to mai kaida kanene ate makorio Dada Sara mai ate jaji akoria ucio wahetwo mai ni eto wa mai ni wajitari uru ni tio datari orocio wa mai wakohe ni wakuohwo mai wekuohwo mithemba mingi ngugi by the way dio kuohwo wa kawaida kuohwo kia endo Amerika sira waku ni wari na area intense feel tukaima njera ri ni kuohwo mai leo ni ele ure nie ngiuga atiriri muhecimiwa ndina kiheo giaku ndie kuria horo ucio waimire ngai hea mundu kaidia kamwe right akihendia ya kamithi ngiuga muhecimiwa niko na zawadi yako upelekee mama ni wadi na mwira ni gake ndiko huo mai ndamane kau ni kama mama upelekee mama ando nie ngigisomora ando makiugiriria munene akirigwa atiriri uyu no urenda kungunika guku na nie get tofona
ino ine ndegirie fio ginya ukira ndo acio the kia mari kou maiga no acoguni for women lab akiwa murathara kare ngai ni fio ya dada kiona akindora kaundu keho no anyita leo gira deputy president kuja ni kwa thadi yako no igwa no leta deputy megite-ine gukiuraga na ndugamite hau neguka ndutikirerie no turoka kahora hau ndiratengeria ndeto muro unyitulia deputy leo ndamwita deputy kuja ni kwa thadi ya nini ya bibi leo ma MP ni mama kagwatiriri uri reta deputy okay wathina na mbura no menya ri hema-ini na ndaya cieta hari uguo ni handu arakirani uguo na mbura leo ngiona ri singane mathito ukaha ngai ndategera ndo mauthi kai ngiona deputy okira agetia ifuri na bodyguard deputy akima hema-ini gukiuraga okene ndo wao wacuguni na naigua no ni deputy president deputy president wa Kenya agigiuka mbere nini komakate ni okad gimaka ikadepity agigiuka ngimwita deputy ukade kumuheka mithikio tare mutumia ngimwira no ngirigana rimwe asogo ningiringirwo mbeca ciakwa igana makeria leo kenake ro pesa toingaiki igwe kwenda musene Nanyita pesa icoka gikara hau gicoka ngithigwetia deputy makire muno ni kuigwa wacuguni ni muthuri athekire nginya kuhiaringike akija we umenifurahisha sana hindo ni uhandite muti ndihandite nguhanda thutha ndina uri ukomete hau ti muhande ukomete factory ni nduhanditwo handa leta ndakwira ndatukihura mbica na deputy na ngiaka feed ni gupost andu na matianumire hindi yo by the way ona matiranuma makiuga ngai uyu tukumunagia state house ni ndi imagine ati mwana wawa ati wacuguni mwana wa mugai ati ni una deputy haha ngira ngithi mucie ngira baba ino mbica twina deputy ukimuonia fafa nake ndahe kohora kiurira mbicofu ni pastor urira mbicofu tutire na oru no kimana yakwa kimana deputy ngai waigwa ngai ni atengagiria mundu ngai ni agutenga atengagiria kire Elijah ri nie ngai ni atengeretie ngugi riu ri ni wonete ngai na maitho you know as we conclude dream ndai hanya atia ndeto cia kwitithiraga no turare haha uguo ni wonete ngai you have seen God njira ya magania muno ngugi nie ndiye kana tenegania na ma MP na magavana na deputy president na nene a thirikari na ngai ahuthagira tu mundu umwe agakuringia nie babere ginya kururia tutio wa ini na ndiamui ndake niwe MP witu no kumenya na at personal level onake ndigwisia ni ajui by then no ngai akihuthira tu rumirwa kwa rukimugathiriria inoro last year ngakiambia initiative ya 1 million kuma hau mundu ngai ayange kwenda ni athondekagira kasira muthuri ucio ni andeithitie muno ni andwete kundu kuingi muno ito kana nigi gatwa ni ndeika no na through MP na ndio imagine wategeia MP murigo waku no anyita ni makite muno leo ngekuwa ne chapande makiambikorania ati kare ovotage ika ndeto ni ciambiriria ndeto yekiambia cia chopa ai ate oyo ate kuma kwa milioni nyingi chopa ne meterere bandu maundu ni maroka dai no ndari ararikia wira wake makora ngai ndareketie nani ikugi to no nginya no na haria ngite no nginya ugakinya na ndafataraga approval ya mundu kana ki ate ngugi urio kana ate guona na chopa uge ntigana kau guare nie ngai ndahana uguo no anyita ogo ndu nemekathi na meterere giki no kiambiria ke mundu mara ino ne basisi ne basisi ya mundu maria mo hena boni tatima ni marurume mairathi babure hakuhe ma ni marurume guku no kururumanda uharo gwithutha ngugi
no kera boga ukaruma niĩ no ndararuruma nĩ meterere ya kwĩ kwarwo iharĩro rĩnene mũno rĩkũmakia andũ nĩ marurume mairathi tondũ ũndũ ũrĩa ndĩigĩte no ageka ona kũngĩgĩire mithia cirĩ kũngũgĩ ona tondũ kũria atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno twĩkaga comedy nao na ma MP mao ti ta mamonaga ũguo nĩ na MP wako twageithania njĩra no yo agwitũ rĩ no aigire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmũteithia Gatundu North Nwanyita nĩ rũdi handũ itaikaine Gatundu North kĩrũgama MCA nĩ ndaheo ũngĩthurwo ũtarĩ gũbingwo MCA acania wa ndikĩrũgama ũguo ona nĩ maranjĩtigĩra mũno ma MCA maranĩme atĩ marania nĩ kararũgama hihi kana nĩ marigĩtwo nĩ tondũ ndakwĩnake Ngai aiga ihinda rĩaku ma nĩ ihinda rĩaku ngũgĩ maũndũ marĩa ngĩthikĩra makoro nĩ mangĩgetie mũno makoro noguo ndagũra nginya ngari ngũgĩ nĩ waririkana nĩ njũĩ nginya ngari nĩ ũhoro mũkora eke wiki thiathiĩ ningĩ kũmũkora nĩ wonete Ngai mũnene mũno my take home nĩ atĩ Ngai ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya we ĩkorĩa ũkĩrĩa ĩkorĩa gwĩka ũtekũmenya nũ ũrona kana nũ kwaria ĩno ndũ ũmwe Ngai anganirie by the way na ndiamenya kana wakinya hano na January Heavens Gate ngĩanjĩria nĩ gwĩka maũndũ manene mũno mũtũrĩinĩ waku no na andũ nĩ mekwaria mũno wekĩrwo gwĩka nĩ gũkira leo ndakebisana na andũ nĩkĩ ndirakuo nĩ nduthi rĩ na tukutuku rĩ na nĩ ndĩrĩra igũrũ rĩ mona nĩ rako ona raigua ũru nĩkĩ ndakuo nĩ nduthi ihinda rĩa chopara kinya ndakuo nwanyita tondũ Ngai nĩ wa marũngo Ngai atia atũkũrĩte marũngo hĩndĩ itarĩ tha ici nĩ ndĩ ona ũcio wĩna nduthi ihinda rĩake rĩakinya rĩa kuo nĩ ndege no rĩu hau weha ndege weha nduthi tha ici nona na Ngai no mũshifti kuma nduthi na mũtware ndege-inĩ automatic tondũ Ngai ndetagĩra andũ maũthĩ rĩu nĩ ona ũngĩnjũria niĩ hana Daudi by the way Daudi kĩ wa Bible-inĩ nĩ kĩeka ũrĩa arandwara rĩ nĩtũrarĩa nĩ ona mũkĩrĩanaga rĩu tiga no mũkawauri kĩrĩa itoete rĩ ũgaithe uria rĩ nĩtũhanaine na Daudi kaũndũ keho nĩ ũraĩkomorĩ na Mandarina no nakigwa kimuteremete ukamatibe wathi kũnyarira bora ndigwa ngoria i ndigwa nĩ gatirwo nĩ mũthuri ma wathi kũnyarira bora ndigwa no nĩ thianga mũmĩrĩria ngamĩra it shall be well ugatuka tũtũre kwa kathi andũ kĩkome kamwĩra ngome ndagĩkoma ngenete ta mũndũ ugakianga ĩndĩ we ũkoma kora kana ũkoma ũrĩrĩirie mbere kai mũthuri akoma kũndigama rũgito-inĩ ndokĩra ngathakia ciana cia Mandarina ũrongora ngĩthakia ciana mũciĩ ũcio ndĩcithakagia ta kĩrĩa ndaire nguo oi wakamenya njira arĩa agĩteremwo ndanyita rĩu kuma haha Ngai God is faithful Ngai nĩ mwĩhokeku na iga nĩwe ndatinagĩra noise iria ciothe gũthirũkĩirie kana no na no connect na anyone tondũ niĩ ona njĩraga andũ ndihithaga ũrona my destiny connector nĩ wa Kĩrumba na MP kũrũria na o mũndũ akoragwo acainĩtwo harĩa kũnginya nĩ Ngai we wĩraku nĩ ũyũ we waku nĩ ũyũ ũngĩ niĩ gwitũ gĩcagi-inĩ ndĩtwo Gatundu North ndĩtwo mũno Gatundu North thank you so much for finding time gũkĩhana ũguo ona gwĩtĩkĩra kuoneka ũkĩ interview no rĩ ndĩtwo nĩ gwitũ gũteithio na ngateithia nginya mũciĩ witũ rĩu kwĩra ũkwenda kwa millionaire mambia tũraga kombagwo ona bila kule mamiguo njerũ ndakoneke ndare mana mutumia nyina millionaire nĩ tuigĩte mami wega thutha ũreke mari oi mane agĩikare wega no makene mutumia ũcio na sacrifice te mũno ngĩambia cia mami ha tũtingĩrĩkia mami nĩ gwĩkana kwĩnda ya nginya 20 bob ya airtime nĩgetha njeke video ciakwa ngore MBs ya gĩbaũ
Ndikenda horo mutumia Ngai amurathime na muige matuko maingi muno ni awikara nigetha ona irathimo cia Ngai ni biu riu ri turikiririe na riri ndori na event urari nayo uraje na mikanjire so ni experience and tra postpone ire tuko tunayo ri tutimenyete so is it soon? Maybe it can be soon, it cannot be soon. Ni wigana haria Ngai ekwenda. Ngai niyo ni ndakwira Ngai niyo abangaga muturire wa mundu na tukuragia na marungo. No anyita ni uhinga mirango imwe na kahingura ingi. Nona ni ndatuire horo wa kugocera Ngai na murango uria whether ni ahinga kana ni ahingura ni ngocagira Ngai ho. So turame postpone tondu wa reasons itangiuga tha ici ningasuga later na ndetiketie Ngai egwika uguo ndanyite ona so tona twabe tu postpone twabe tu shugulike undu cio Ngai enda twikira twike ihinda ria kinya no tukashuni experience maundu mothe ni maitu muthenya umwe ndenda gukuona uthiite America. Amen. Mafansi a America in fact ngugi wa Karanja MCTV iragirwo andu ingi arĩa mamiruragira me Kenya na gicunje kinene muno riu number 2 bururi atururagirwo muno wa USA. Oh, the US. Ngai ne kuhingura murango bururi ungi tururagirwo muno wa keri ni UK wa gatatu number 4 ni Germany number 5 ni Saudi Arabia haya na Qatar the kugo the nio matongoreti Look, Trump ni akoyo. Aya atika muthuri kana gatheka ndikucoka cia gwetwo ni kokai. Ndi rari ara karangu. Ikumenya kaviu. Muno. Karangu ni acokire Facebook. Riu karangu ni acokire. Ara posti. Tare kureheria mahia maria atana post. Nike muthuri ucio acoke wira-ini. Muthuri ucio akienda tondu riu na narekia Ngai amwiguire tha tondu tuiguagira tha. Ima. Ito ninyi mutai muraingira kihiko-ini ni mukiingira. Keu turona online. Ni mukuingira ni kiega kihiko ni kiega. Ni kurike no nyingi muno thiini wa kihiko. Wa mbere na ndigwa ramuhuriria twana riwe ni huringina. Ndio tojira itha wataria ta ndamba orake ta barete ungijita itha wa twina ndamba ungi ni mwagite ni nyina na itha wataria So thank you so much. Wabere ningena you know you niona Ngai thiini wa maundu-ini maku no kauta kumugathiriria muno ona tiga ni Ngai no ngitumo haicio chopa nditiku haicio ni kuhaimbio ne kuhaicio haicio chopa uguo muthenya farigisi ngionagwo ni andu gwitu gicangi haicio uguo chopa ni maundu maingi page ciakwa igakura maundu makerehe tondu ndie page yaku ina more than half a million. Yes, na TikTok ndio almost 1 million. Gai tari Ngai ni njiraga mundu we ngiwa te Ngai waku ni akunogia ati gutire Ngai ri ukara maundu maria mothe Ngai anjikire ni itoe kana ningi kagia tondu kwa mundu mawanyararitwo industry no nguyo ni nie kwaja ni ini Ito no igano nda guthi Mombasa ritu hena muthuri wa tawa etagwo Ian akona kambuni ya safaris etagwo Marvel Hills Safaris na turathi Mombasa mwisho wa Oktoba ni ukenda guthi na ithui fio gukiraga niki ni ngubanga ega ni moja tu ina mandari na ndikamande ika no era bego yotu fatale madena akoro hau nigetha mukomerange akanjira gukihana uguo Ngai kerekereria mundu agenda gukinyira mbere pages ciaku handles ciaku ciothe mundu agenda gukinyira. So on Facebook tutagwo Dada Sara page, TikTok Dada Sara, YouTube Dada Sara, Dada na page ya mwihaki wow you know tutinari horo igie mwihaki no ni uroka twari horo wake ni ndioka ngoge ni ndo wenge uyo kathokari horo wa mwihaki ko kari mukinde wenge Ngai yakiri ahirirwo ihu
gaka nä kufaima so ukihalo guo ando cia mundu namba yaku ya thimå mafansi baku nä ndå wa fan ũngĩkĩnjikĩria kanyamũ ũngĩenda gũkĩnjĩ ta US na kaba agĩthakia ciana ngũgĩ kana ũthiĩ UK kana ũthiĩ UK Germany kuguothe kana Saudi Arabia ũngĩkorwo na any event ndĩna passport ĩrĩ ndĩ by the way tu stamp ũngĩkorwo na any event ĩna kũu Jordan to entertainment ona MC nĩ njĩka nginya Kenya na kũu guothe namba yakwa nĩ ũngĩkorwo wĩna biacara i Kenya kana ĩtarĩ Kenya ũngĩenda tu advertise tuke brother basi dairi yes tuke brother basi 0708 11 93 94 0708 11 9394 M-Pesa nĩ mũndũ wa mũndũ ũngĩ ndũmĩra kana nĩ Margaret Maina na Margaret mũtumia Margaret Maina okay yeah so thank you ogo ndakora twina kambuni tagwo Mavo Safaris nĩũkwenda kũhonoka ngũgĩ na ngũre mwathani tũtathiĩte na jimbole mwathani Jesu mweri ogo ndakwira andu ora baratirira tukwenda kumurikenete mweri wa Oktoba nditurathi kundu gwitwa Mombasa na ndwetagwo Mavo Safaris ni kambuni ya gutwara utorona kambuni cia gutwara andu kundu ngurani Mavo matwara mundu Mombasa no tuguthie Dubai no tuguthie Masai Mara no tuguthie kundu ngurani na ikorwo ni the more family ukenda gutujoin especially thiini wa Oktoba no tugithi kuria Mombasa witikire gukorwo kirani na CEO wa Mavo so tuko tugithi kundu ngurani na maundu mothe mukome mega eno ndungidariganirwo ingĩakwĩra rĩu tũgoka ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ mwĩhaki wa mwĩhaki finally tũgũtige na andũ metagwo Phone Place Kenya makwa nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku no wende gũcenjia kana ko upgrade hena kindu gitagwo trade-in wa thigwa Phone Place nĩ matradaga trade-in taru thaa ici thimũ yaku nĩ S24 nĩguo nĩ S25 iPhone 16 Pro rĩu taurire na Samsung S24 igenda kwa upgrade nguthi na rĩthiti ndagũrire na kĩbande gĩakwa thiĩ kwa Phone Place mame value nĩ ingĩ mbeca cigana ndimanengere thimũ ĩyo nyongerere kĩndũ kĩnini mane thimũ njerũ na kwenda lipa mdogo taru uguo nino nyende thimũ teo wĩnayo waita ki iPhone 16 Pro Max bila deni taru thi njoe kũu ũguo ndĩmĩrĩhage o kahora etagwo lipa mdogo nĩ andũ wega na tũrahingũria phone care ya gwĩka phone care nĩ atĩ thimũ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ kwenda magũra thimũ na ndũĩ kũmĩhũthĩra ũgathiĩ ũkarutwo kũmĩhũthĩra nĩ ta baby care nĩ asira arabu rĩ ũgacoka ũkĩrwo atĩrĩ thimũ yaku ĩngĩthũka earpiece mouthpiece na screen kana yethe diagnosis ũgathondekerwo hau phone care nĩ ũhoro mũhũthũ basi ũcio so mekuria kundu gwitagwo Moi Avenue nĩ tuko kuna Joy first floor gaku first floor kuni gukora andu metagwo Phone Place thank you so much for coming karibu sana it was wonderful to host you nĩ twakena na ithuĩ nĩ gũtwĩta gũkũ nĩ turatanyĩte no Ngai nĩ akinyanĩria finally na nĩ kwaura na Marosi anyitwo nĩ borithi Thank you very much. See you next time. Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe no ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndiĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega mũgũnda ũyũ nĩ flat mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil
Uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350. Wona wekera deposit ya shilingi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha, no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6. Aiko ni kuriha deposit ya shilingi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole, na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera. Macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free, ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya. Nino nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers aitu Promito. Aiko ni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega, please no consider gwika uguo. Namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria. Aiko ni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugoko koe kana na kundu guku develop kwa mweci mwene haha thutha ndona mici iganona. Mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno. Icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Asanteni sana.